Mwaki munene uria tuthukite runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi na gucina eka 210 no gatagati-ini ka miaki iria tuthukite nyanjara-ini itiganite guku bururi-ini. Minister wa ugendi na nyamu cia githaka Rebecca Miano akiuria muingi kugia na wigiririki na makiria riri kuri na riua inene. Roneka ati mwaki uyu ni uhuthu korwo ni mundu urahitukagira haria tondu warora bara iri ari ni urona haha hariganitie na kuri andu maikaraga. Mundu urahitukagira haria bara ri aranyuaga thigara, araguithia, arikia ndarakiguithirie atahoretie mwaki. Kwoguo ni turenda kuria andu othe ti aria tu me hakuhi na park no bururi wothe. Miano ugite thirikari ni nyitanire na bonge itiganite thirikari-ini gutigirira riria kwagia na mutino ta uyu mwaki ni waburio na ibenya o uria kwabotekeka niguo kurigiriria hathara iria ingioneka. Akiuria a Kenya othe mathie na mbere na kwihuga ihinda riri, wona kaundu kangirehe mwaki ukahura thimu wa KWS kana ihonge iria ingi cia thirikari niguo tuhituke ihinda riri riumu tutegwika ati tutekugia na damage. Rubonge rwa urathi wa riera rugite urugari mukiru uria urikuo ni uranyita itemi bari gututhuka kwa miaki ino. Murugamiriri munene rubonge-ini rwa urathi wa riera David Gikungu akiuga riua na urugari uria uriku ibinda-ini riri ugukorwo kuo o nginya gatagati-ini ka mweri wa kathatu riria mbura irigirirwo kuringa thi. Na ihinda riri ni undu wa riua gukorwo rigitucina na njira iyo ni riratuma gukorwo kuri na urugari muingi muno. Kwagia na urugari ona indo ta nyeki na maundu maya mangi ni kuma ciumaga ugakorwo kwina tondu ona nginya huho ni kuri ungikorwo ni uguikitie gitiro gia thigara handu hoima na mahuti momo mwaki ucio ni ugwakana na wahota guthie kundu kuraya muno. Ona gukiri uguo Gikungu ni oritie muingi kwithema gwakia miaki gutari kibariro amuriua bamwe na rububo ibinda-ini riri no gucungiriria mwaki gutamba na gikiro kia iguru. Huho ni iroima kundu na kundu igoka gucemania guku ciahitukira kuria mai-ini niguo kiu nikio gigatuma kugie na matu maria magacoka marehe mbura. Nyanjara ingi iria ituthukite miaki ica-ini ikubi ni bamwe na Aberdare bakubi na kirurumo gia Karuru, runyanjara rwa Ruma kaunti-ini ya Homa Bay, South Island kaunti-ini ya Marsabit, Mount Elgon ona Savo ya Ithuiro. Mugunda wa eka 210 uria ubite utuku wa umuthi kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi. Thirikari yugite giki ni kimera kia miaki ukiurio muingi kuthie na mbere na kwibuga niguo kugiririria hathara teno ibanikite guku. Ngiribotera Inooro TV ndi runyanjara-ini rwa nyamu rwa Nairobi, njitago Masi wa Dia wa Muriithi.